arutwo matanyiheire 100. Minister wa githomo etagwo Dr. Julius Ogamba ni ahithuritie araragia gakereria abunge arauga ati ona gutuika uthuthuria no urathie na mbere thukuru 10 irakorirwo itari na murutwo oro nomwe ona thengia gukorwo kuri na arimu. O ni kuga ati mamilioni kana mabilioni ma besha ni makoretwo morite na makoretwo manengeretwo mathukuru 2,145 na CS araugire ati ni kuri mathukuru kana ni kuri mathukuru mena ciana inyiheire 45. Besha nyingi no ikorwo ciurite kuria junior secondary school ni tondu kuri na thukuru 3,779 irerekana ciena arutwo the wa 90. Kuringana na ministry ya githomo muthikiriria irauga ati namba ya andu aria me mathukuru-ini maitu nini muno no gukoranio kana besha ici ni ikoragwo igiteithia oro na hanini. Besha thukuru iria ihingitwo gukorwo ciritire na andu ni Keria Secondary Nyandarua, Dr. Moshage Moheto Migori, Ragia Forest High, Mugwandi Mixed, Friends Bulovi, Loiwat High, Gamba Secondary, Sintakara Secondary, Maji Mazuri Mixed na Father Leo Staples Girls kuria gugwitwo West Pokot. Icio cia hukaratathine kau ga keri ga gatatu ni ciegie barabara iria igwakwo ya mao thimiti muthikiriria itarirwo ciringi bilioni 200 igukorwo barabara ya raini ithathatu na ni kuri andu maranegena makiuga ati kuri hiyo barabara iyo besha cia toro gutiri undu gukorwo gugiteithia a Kenya. Ndakora mubunge wa kuria Kiharu etagwo Ndindi Nyoro akiuga kuri hiya andu toro Rironi Mau Summit Highway ni undu utangiteithia a Kenya. No ndakora mubunge wa Naikuru East etagwo David Gikaria arauga tabarira iyo ni gukorwo ikihingura Naikuru ne hote gukorwo ikihingura utonga kana gukura guotonga wa county iyo. Ndahinga karatathi-ini ga gatatu ngwendaga tuhiuke mwe kwemwe nginya kuria Gatuni ni tondu wa Musaudi na igana kwa igana na Katuni ka muthenya wa muthi twakora mutumia wikirite nguo niyo etagwo hijab. Mutumia uyu ni Mama Samia Suluhu, president wa Tanzania. Arina thibo iria arina kindu anyitite neno ni kindu gigwitwo mathiukure kironekana kina thumbe ya meigua na arauga atiriri ni kwariria araria Ngai akinywa muma wa ofisi. Ewe Mwenyezi Mungu uwasaidie ni andu wa Tanzania na ageni aria othe mageneire bururi ucio wa Tanzania nimekuonanwo nao nikio Samia Suluhu arauga Ngai aromateithia. Sheshe ni hakuhe nawe.